Bwana asifiwe. Njĩtagwo Pastor Alan Macharia, ndĩ mũhonoku na Jesu nĩ mũrata wakwa. Nĩngũkena nĩ Ngai kũhe mweke ũngĩ wa gũka kwaria kiugo gĩake na wa gũka kwaranĩria nawe na gũgũkinyĩria ndũmĩrĩri rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe kiugo gĩa kiumia, the word of the week, the word of the week, and the topic is change your motive. Cenjia mwĩcirĩrie waku. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo gĩa kiumia gĩkĩ, na nĩngwenda ũthikĩrĩrie. Cenjia mwĩcirĩrie waku. Na ngwenda kwaria kiugo kana gũthoma maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma 3. Kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ mũhari wa 1. Na rĩrĩ, mũthenya ũmwe Petro na Johana nĩ mathire hekarũ-inĩ hĩndĩ ya mahoya ma thaa 9 cia mũthenya. Naho hau mũromo-inĩ wa hekarũ ũrĩa wĩtagwo mũromo mũthaka nĩ harĩ mũndũ watũire ekĩonje kuma rĩrĩa aciarirwo, nake nĩ akuagwo mũthenya o mũthenya, akaigwo ho nĩgetha ahoe ũteithio kuma kũrĩ arĩa matonyaga hekarũ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ gĩothe. Nĩkĩo gĩgũgũteithĩrĩria kiumia gĩkĩ gĩothe atĩ Ngai nĩ arenda ũcenjie mwĩcirĩrie waku. Rũrũ nĩ rũgano tũtũire tũthomaga atĩ nĩ kũrĩ mũndũ waciarĩtwo ekĩonje kana mũndũ watũrĩte ekĩonje o kuma gũciarwo gwake. Mũndũ ũcio rĩ, kĩrĩkanĩro kiuga atĩrĩrĩ, akuagwo o rũcinĩ kuma gũciarwo gwake, akuagwo o rũcinĩ agatwarwo hekarũ-inĩ kana agatwarwo mũromo-inĩ wa hekarũ kana kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ gĩetagwo na gĩthũngũ beautiful gate kana kĩhingo gĩthaka. Nĩguo kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ kĩragĩta kĩhingo gĩthaka kĩa hekarũ. Nĩho athiaga agatwarwo hingo ciothe o mũthenya kuma hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũcio aciarirwo. No tathikĩrĩria, mũndũ ũcio rĩrĩa rĩothe atwaragwo ho-rĩ, mũndũ ũcio mĩaka ĩyo yothe atwarirwo ho-rĩ, meciria make marĩ atĩrĩrĩ, ndĩratwarwo ho nĩgetha ngateithio, ndĩrathiĩ ho nĩgetha ngahoe, ndĩrathiĩ ho nĩgetha ngaheo. Ũguo nĩguo mwĩcirĩrie wa mũndũ ũcio wa Ngai watariĩ na wahanaga mĩaka ĩrĩa yothe atũrĩte hau kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ. Na reke ngwĩre, hekarũ ĩyo-rĩ, yaingĩragwo nĩ ndungata cia Ngai, yaingĩragwo nĩ athĩnjĩri Ngai. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire hekarũ ĩyo mena mathĩna maingĩ mũno matiganĩte na mathĩna mao magĩthira. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire hekarũ-inĩ ĩyo marĩ arwaru makĩhonio. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire hekarũ-inĩ ĩyo marĩ cionje magĩtwara. Nĩ kũrĩ andũ maingĩrire hekarũ-inĩ ĩyo matekũigua wega mĩtwe, no Ngai agĩtũma macokererie. No reke ngwĩre, mũndũ ũyũ ti kuuga ndoĩ atĩ hekarũ-inĩ ĩyo nĩ kũringĩkagĩra ciama. No nginya akorwo nĩoĩ, nĩaiguaga na nĩonaga. No rĩrĩ, kĩrĩa kĩagiririe we egwatĩre kĩama ona kĩmwe-rĩ, nĩ tondũ kuma gũciarwo gwake mĩaka ĩyo yothe atwarirwo kĩhingo-inĩ kĩa hekarũ, we mwĩcirĩrie wake warĩ atĩrĩrĩ, o ateithio tu na mbeca, o aheo tu mbeca. Imagine, nginya hĩndĩ ĩrĩa Paulo na Paul na Silas maragera ho kana marahĩtũkĩra ho, akamahoya makamwĩra, ithuĩ betha na thahabu tũtirĩ. Yani we no mbeca arenda, we no mbeca arahoya. Na ngwĩciria na nĩonire ta hinyĩrĩrio mũno rĩrĩa mamwĩrire, icio tũtirĩ, no nĩ tũrĩ na kĩndũ kĩngĩ tũngĩkũhe. We hihi aigua ti mbeca, no ũkorwo nĩ aiguire ta mataramũkenia. Mũndũ wa Ngai, mũndũ ũyũ atũrĩte kĩhingo-inĩ gĩthaka, ũguo atũrĩte harĩa hagĩrĩire, atũrĩte harĩa ciama cionekagĩra, atũrĩte harĩa morirũ monanagĩrio, atũrĩte harĩa Ngai onekanagĩra thũ na aringagĩra ciama. No kiugo nĩ atĩ mĩaka ĩyo yothe ndaumire ateithĩkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mwĩcirĩrie. Kĩrĩa kĩarĩ meciria-inĩ make nĩ ateithio na mbia, kĩrĩa kĩarĩ meciria-inĩ make nĩ aheo. No we meciria-inĩ make hatiarĩ atĩ no ahonio, hatiarĩ atĩ Ngai no ahonie aninĩre thĩna ũyũ, nduĩke mũndũ mũgima tarĩ angĩ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wa Ngai, Ngai nĩ arabatara ũcenjie mwĩcirĩrie waku. Ũtũrĩte hekarũ-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno, ũtũrĩte kanitha-inĩ mĩaka mĩingĩ mũno,
Utulete utungatagira Ngai ihinda inene muno na miaka mingi muno, no ni kuri wonje uturaga naguo utari wa guthira na utari wa kweherera. Do you know why? Ni tondu mwiciriria waku niguo ukoragwo wina thina. Nduri wamenya ati hau uri niho Ngai aringagira andu ciama. Kanitha-ini ucio turite, kanitha-ini ucio tungataga, utungata-ini ucio koretwo, tamenya utungata-ini ucio no kuo andu mohoreirwo. Tamenya kanitha-ini ucio no kuo andu maringiirwo ciama, o kou no kuo andu marathimirwo. Nowe uturaga o uria, uturaga o uria miaka yothe kwihinga gwaku, gutungata gwaku, kwiima gwaku, kwiheana gwaku, kulala kesha gwaku, kwaria na thiomi gwaku, no andu marathimitwo na miturire yao igacenjia, miikarire yao ikagaruruka. No wira wa ma ni ati uturite o uria no uturite o haria. Ni oi niki? Ni undu wa mwiciriria waku. Ngai ni arenda ucenjie mwiciriria waku. Niki gitumaga utungatire Ngai? Niki gitumaga wiheane Ngai-ini? Niki gitumaga uroke kanitha tene? Niki gitumaga wihinge hoe? Niki gitumaga utungatire Ngai na njira ria uturite mutungataga nayo? Mentality yaku niki wikaga uguo nigetha ki? Utungataga na kwirutania kuu guothe nigetha ki? Mwiciririe waku niguo ukoretwo na thina na niguo kurigiriirie gukinya destiny-ini yaku. Cenjia mwiciriria waku mundu wa Ngai. Tungatira Ngai wika, tungatira Ngai ucio ringagira andu ciama. Tiga gutungatira andu, tiga gutungatira atungatiri. Aca, tungatira Ngai na ngoro iyuritwo ni witigiri wa Ngai. Cenjia mwiciriria waku. Riu roreria focus yaku gutungatira Ngai uria uturaga muoyo, uria mumbi wa iguru na thi, uria ucenjagiria andu miturire, uria urathimaga andu, uria urutaga muthini rukungu-ini agatuma arianira na thamaki. Cenjia mwiciriria waku mundu wa Ngai. Uguo no taguo kirikaniro kiaragia rugano rwa mundu waikarite miaka 38 handu karia-ini. Tamenya andu aria angi othe mokaga handu hau ni mahonetio aingi muno, no uyu aturire hau miaka 38. We aturaga roragiriria o no ungimuteithia, no ungimuteithia, tondu hihi etagirira o mundu ungimuteithia, no ndoi atiriri Ngai ni ateithanagia. Tamenya nginya mwathani arerehewe mwene, mwathani arerehewe mwene akamuria ni ukwenda kuhonio, akauga ni kiria njagite ro mundu ungindeithia. Ona we kono undeithie, ndarona guteithio kuhonio, arona guteithio oyo aikio karia-ini. No ndoi ati Ngai no ateithanie na njira ingi. Uturaga ucuthagiriria andu maguteithie, uturaga uroragiriria andu maguteithie. Kiria gitumite wage gukinya haria wendaga ni tondu we wetagirira maitugu aguteithie, thogu aguteithie, mwaro wa nyuko aguteithie, muru wa nyuko aguteithie, cogu aguteithie, mamagu aguteithie, tatagu aguteithie, your boss aguteithie, mutugatiri waku aguteithie. Urabatara guteithio ni Ngai, na ririo gacenjia mwiciriria waku niguo gahota gukinyira destiny yaku na gukinya haria wendaga. Kiumia giki ikara ugithuthuragia kiugo giki, ikara ugithagumagia kiugo giki ati Ngai ni arenda ucenjie mwiciririe. Na ririo ricenjia mwiciririe, ririo ricenjia mentality yaku mundu wa Ngai, wambiririe kurorereria Ngai we wiki, utungate Ngai wiki, wihoke Ngai wiki, utungatire Ngai witikitie Ngai uyu ni acenjagiria andu miturire, ni arathimaga andu na akamagarura ngoro, miri, meciria na miturire yao igacenjia. Mundu wa Ngai noguo kuhota gukinya haria wendaga guthie na haria uturite wiriragiria guthie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngirikia ningwenda kumucokeria ngatho ni uria mukoretwo mugitunyitirira na mutunyitiriire uhoro-ini wa gwakira Ngai hekalu ira tukoretwo tukiaria uhoro wayo. Riu twi haha tugigwitira muthenya wa gikeno, muthenya wa gukunguia, muthenya wa kuhingura hekalu iyo
nĩ mũkinyu. Mweri 6 wa kanana nĩ tũramwĩhoya na gĩtĩo mũke tũkene hamwe na inyuĩ. Nĩ mũgwatĩte itemi wĩra-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ ũyũ, na nĩ tũkwenda gũkenanĩra hamwe na inyuĩ. Mweri 6 wa kanana tũroima itũũra rĩa tũrauma harĩa tũrĩ kana tũkoragwo tũthiĩ o itũũra rĩrĩ rĩa Ngoigwa handũ hetagwo Tora Estate, etagwo Comoridge Estate, hakuhĩ na cukuru wa Goshen, just opposite. Nĩ tũkũmũnyita ũgeni na gĩtĩo kĩingĩ mũno na gĩkeno kĩingĩ mũno. Mũngĩgoka tũkene hamwe, kĩrathimo nĩ kũrĩ inyuĩ. Ngai aromwĩka wega na Ngai amũrathime. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesu, na gũcokeria ngatho nĩ kũhe rũtha na mweke wa kwaria kiugo gĩaku. Ũkĩrathima andũ aya, ona ni ndahoya ũndathimĩre ho thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen and amen. Thank you. God bless you.